Marita kuhaririirie kirerebe hwaini. Nyanake guthukagia ngari ya MCA Gatanga ni undu wa uteti. Nierega Nyanza ona guku Mount Kenya ni eguka na ndeguka akihoyaga mundu rutha tondu niwe president wa Kenya na Mount Kenya ni part ya Kenya. Kana tiguo ni tuwe marenda guka gutunyururia no ngayuria re matuine muthenya witu no urekinya. Ikundi cia ateti kuheana mawoni ngurani iguru ria icera ria president kirimaini. Family ya obitha Mukenya uri wagite bururi-ini wa Haiti kuria mero uma wa mwana wao. Lillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na etiki agithiramu gukungwira kurikia kwa mweri wa Ramadhan. Negatho mwiroreri wa Inooro TV ni mwihoko wakwa ni watindia thayo. Jisikire kunyitwo geni thiini wa mohoro maitu ma kiriribi ma thaa imwe maria andikitwo a mohoro matinda magikumatheria nie ngeteka wakarura wanyu na kimuteithiriria na njira ya ciiko tiungi ni Tracy Wairimu. Na tukiambiriria ni ati minister wa ugitiri Kipchumba Murkomen ni arutire ateti mukana wa kuhuthira ikundi cia nyanake guikaniria na kwagagia thayo wa muingi. Akiaria ari kanitha-ini wa AIC tauni-ini ya Meru igongona ria kiumia, Murkomen augite mutugo ucio ndugwitikirio guthie na mbere. Oho ni arutire mukana mbeu njithi aria mararuma atongoria kwitukira nenda cia ukinyaniria, akiuga ruhonge rwa ugaciru rukuhitana nao umwe kwa umwe na maherithio. Even as I say we want order in our country, we want to make sure that hakuna criminal gangs wana operate in our cities, in our towns and our villages. Na some of these gangs wana encouragewa na siasa. Tumesema kila mwanasiasa akuwe na haki ya kufanya siasa yake, lakini si kuenda kurecruit vijana na kuweka pamoja wakitembea na panga na marungu na kupikia kelele mwenzake. Wewe kuja useme yako wananchi ni wise, they will know what to do, uende. Mwingine aseme yake umalize uende. Sio mambo ya kupangiana panga, sijui rungu, sijui mawe. Tunataka inji ikuwe na order. If we are going to become a country that has order, my friend, forget about this thing you are answering the Chief of Defense Forces and the NIS Director. Those two gentlemen are speaking from information. They are warning you, they are warning your country, they are warning your future. You are making social media arguments here and politicians speaking out here and there. My friend, the future of a country needs order. Otherwise, there is a reason why this country is in peace. We could as well easily be in the same situation with our neighbors. We are not too... Munene wa borithi Douglas Kanja augite bururi wa Amerika ndutigite gutuma uteithio wao wa kibesha mihango-ini ya kwiga thayo bururi-ini wa Haiti na ati gutire undu urugamite. Ongereire ati borithi no marathi na mbere na kugacirithia ugitiri mene mutakuria mathibitari, mathukuru, kanitha na ingi ciahingitwo. Aritie thutha wa kunyitanira na etikia a dini ya Gĩithĩramu magikungwira thigũkũ ya Eid al-Fitr. Kuringana na munene wa borithi, maabitha aria me bururi wa Haiti no mathiete na mbere na kugacirithia ugitiri bururi ucio ta kumwe kuria mihango irarugamite kumana na uhaguku wa ugitiri. Haiti maofisa wetu wanaendelea kufanya kazi vizuri. Kwa saa hizi nikisema wameweza kufanya kazi mingi. Mnajua wakati walienda huko ilikuwa barabara hasipitiki, ilikuwa airport imefungwa, poti yenyewe imefungwa. Mahospitali sikuwa zinafanya kazi, watoto walikuwa haendi shule, lakini sasa hiyo yote inaendelea. Augite bururi wa Amerika ndutigite gutuma uteithio wa kibesha kuhura njeki mihango ino na gutiri undu urugamite. Ile fund ambao inasaidia maofisa wetu wale wako mission ile ya Haiti inatolewa na nchi nyingi, Amerika ikiwa moja hiyo nchi. Na ya pili nataka kusema hivi, Amerika haijasimamisha hiyo fund.
iko sawa kabisa, na maofisa yetu wanaendelea kukaa vizuri vile wanatakana kukaa. Guku bururi-ini augite miena iri egumirwo ni uhaguku wa ugiteri ta Baringo, maabitha borithi ni marikitie kwambika hema miena iri uhaguku wa ugiteri wakiriirie itemi-ini ria kuhukia itoi. Juzi waziri wangu Mheshimiwa Murkomen na mimi na maofisa wengine tulifunga safari tukaenda hadi Baringo kuona usalama, hali ya usalama huko iko namna gani. Na mimi nataka kuhakikishia Wakenya hali ya usalama iko sawa kabisa. Maofisa yetu security providers wako gagari na tunashughulikia usalama wa nchi yetu kwa pamoja. Haritie thutha wa kunyitanira na etikia dini ya Gĩithĩramu magikũngũĩra thigũkũ ya Eid al-Fitr mwena wa Eastleigh. Nimechaguliwa mara 4 kama mbunge wa Kamkunji, lakini ni mara ya kwanza mkuu wa polisi ametutembelea binafsi kuja kutusalimia na kushiriki nasi katika siku hii ya Eid al-Fitr. Yangu ni kuwatakia kila laheri kwa hii sikukuu ambayo mnaendelea naye. Salamu zangu za heri njema kwa Waislamu wote. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui. Nĩ ngatho Njenga wa Wambui. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Joyfrey Ruku ũrĩa nĩ mũmbunge wa mbere ya Rũgongo na ũrĩa aramũrirwo gũtuĩka minista wa ũtungata wa mũingĩ amũkĩrĩtwo thoko-inĩ ya Karabari gĩcigo-inĩ mbunge kĩa mbere ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Embu na ũkũngũĩri mũnene aikari a mwena ũcio. Gĩkeno na ndũhiũ nĩcio cihũrĩte thoko-inĩ ĩyo, aikari marĩ na ibandĩko moko-inĩ makĩinaga nyĩmbo cia gũkũngũĩra rĩera rĩrĩa riuma kũu rĩkĩonereria kĩiganu gĩa gũkũngũĩra kwao gwa kwamũrwo kwa Ruku gũtuĩka minista. Mwangi wa Wachira nĩ gũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Nĩguo maũndũ ma kũhanaga thoko-inĩ ya Karambari gĩcigo mbunge kĩa mbere ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Embu. Gĩkeno na ndũhiũ nĩcio cigũtahĩte rĩera thoko-inĩ ĩyo, aikari makuĩte ibandĩko moko-inĩ makĩinaga nyĩmbo mena ũkũngũĩri mũnene, kĩonereria gĩa gĩkeno kĩao thutha wa mũmbunge wao Joyfrey Ruku kwamũrwo gũtuĩka minista wa ũtungata wa mũingĩ, gĩtĩ kĩrĩa kĩraikarĩirwo nĩ Justin Muturi. Kiaria, Ruku ni acoketie ngatho kũrĩ President William Ruto nĩ kanya kau aramũheire ga gũtungatĩra mũingĩ, na nĩeranĩire atĩ ahetũkio nĩ mbunge gũtigũkorwo na ũndũ ũngĩ tiga kũruta wĩra atakũrora riũa. Rais, tunashukuru kama watu wa mbere kwa kutupatia nafasi ya kufanyia Kenya nzima kazi ambayo mmetupatia. I want to promise the President of the Republic and the people of Kenya that if I'm vetted successfully by the National Assembly in the coming week, I'll serve the people of the Republic with dedication and commitment. Oho, atongoria arĩa makumagaritie Ruku nĩmaugĩte atĩ wĩra ũrĩa Ruku ararutaga arĩ mũmbunge ũrarĩ kĩonereria kĩiganu kĩa ũtungata wake kũrĩ mũingĩ, na nĩkĩo President aramwamũrire. We are happy, tumefurahi sana, because the work which Honorable was done had catched the President's eye. Na akasema kiti ya waziri inatosha. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mwangi wa Wachira. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ etĩkia a dini ya Gĩithĩramu thĩinĩ wa thĩ nĩ manyitanĩire ũkũngũĩri-inĩ wa thigũkũ ya Eid al-Fitr ĩrĩa ĩtirihaga mweri mũtheru wa Ramadhan. Rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ etĩkia a dini ya Gĩithĩramu metĩkĩre kũgayana na arĩa matarĩ na mathiĩ na mbere na gũtambia wendo na ũrũmwe kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe, ikundi-inĩ ciothe hatarĩ mũthutũkanio. Wangari Maria wa Mũigana nĩ gũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Etĩkia a dini ya Gĩithĩramu magomanĩte mĩthigiti-inĩ na iharo-inĩ gũkũngũĩra thigũkũ ya Eid al-Fitr, na ndũmĩrĩri ĩrĩa thamakĩte nĩ kũũria arĩa marĩ magayane na arĩa matarĩ na matambie wendo na ũrũmwe kũrĩ andũ othe hatarĩ mũthutũkanio. Kupeana. This is the day of giving. Hii ndio siku ya huruma na ni siku ya kufurahi, na
Ukiwa unacho usitarajie kwamba mwingine anacho kama wewe. So ukiwa nacho peana. Minister wa weji wa mahiga magoro Ali Hassan Joho uria waritie ukungwiri-ini uyu kiharo-ini gia Tononoka kaunti-ini ya Mombasa oho ni agathiririe thirikari ya urumwe akiuga ni kionereria kia ati bururi ni urarimira wendo na urumwe. Wacha tuunganishe wa Kenya. Iko haja ya kuunganisha wa Kenya. The greatest problem in our country that has been here with us for a long time is the politics of exclusion. Kama mtu anafanya siasa akijua mimi jamii yangu haina nafasi. That we want to change. We want to change that so that kila mtu awe na njia ya kusema ama msemo katika serikali yake. Na kuo kaunti-ini ya Naikuru ndumiriri oro iyo ya kugayana na aria matari niwe kindiritwo guku atongoria makiurio gutungata muingi wothe hatari muthutukanio. Na leo ni siku ya kusaidia kwa wajane, kwa maskini ya aina yote. So tunahimiza Waislamu yote wasaidia jirani hata wasiokuwa Waislamu ili kwa sherehe ya leo ya Eid sisi yote tuwe pamoja. Na kuo Voi kaunti-ini ya Malindi aithiramu ni marahite mamwe ma maria thirikari ikite mari na uguni kurio ari ni hamwe na kuregerio kwa mitaratara ya kugerwo kabiru kwa aria maraihuria kuheo ibandi cia bururi kaunti-ini cia rugongo rwa bururi na makiria aria maikaraga mihaka-ini. Alafu tena tumeambiwa mapassport tutakuwa tunapata bila shida, vitambulisho tunapata bila shida. Kwa hiyo ni way forward ambayo Mungu tunamuombea huko aliko rais wetu abarikiwe kabisa. Wakenya tuseme Waislamu walikuwa wamehangaika kutoka border districts na wasiokuwa Waislamu ile amefungua hiyo tunashukuru. Ukungwiri ota uyu ni uthiete na mbere kaunti-ini nyingi guothe bururi-ini thutha wa etikia a dini ya Gĩithĩramu gutiriha mahoya ma kwihinga mweri-ini mutheru wa Ramadhan. Gerifo Tera Inoro TV Geto wa Garimaria wa Muigana. Na tugithina mbere ni ati family ya Benedict Kafiro afitha wa borithi uria urire bururi-ini wa Haiti riu marera thirikari imahe uhoro gitao ya kiria kiahanikire mwana wao handu ha kumaiga na kiagago. Uhoro uyu ukite riri munene wa borithi Douglas Kanja anyitireire ati mihango ya gwethana na afitha uyu no irathi na mbere wa Ngui wa Mwangi ni utuhaririirie riboti ino. Itura-ini ria Thamanda Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu arata na andu a itura magomanite kuhoya na family ya Benedict Kafiro afitha wa borithi uria ureire bururi-ini wa Haiti. Ni mwanake wakwa uria mukuru na ni athire kumia 15th July 2024 na kuri mweri 26 rucini ni ndahurirwo thimu ni sub county commander akijira ni egukite guku mucii ni ndathiite ni kibarua akijira ni okana ndanangora no kakurehe report mwanaka wakwa ni maratakirwo muthenya ucio ku ni mathaa 7 thutha kwa ni mweri 25 kindu ta thaa 3 na dakika 32 na niwe maretha. Ni thiko ithano kuma riria family ya Kafiro yaheirwo riboti ni thirikari ya kura gwake ihinda-ini riria marauga rikoretwo riri iritu muno ni undu wa nginya maundu maria maratwarithio mitambo-ini ya ukinyaniria. Koretwo na kigiriko kinene na meciria maingi na tukarigwo ni naku to thirikari iratwira tena social media andu maratinda magipostio tukagia na kimako na kigiriko twidumaini tondu tutirerwo ini procedure iria irakihuthika. Koguo ithu tungihoya ta itura riri na nikio wona wingi wa andu tondu gutikiri yuragana ndiki korwo maheana report iria tungihoya thirikari itukinyanirie nigetha tukimenye na nigetha ona wandu macote gucoka mawira-ini mao. Mundu akurikia guthie haria athie wira-ini ni kuinukia itaha uria ngiuka hiana no gutukumwamukira koguo korwo no kuhoteke matuhe riboti ya naihenya gukira tutirae guku o muthenya na tutiro turona wena matumaini. Makaya mao mokite riri munene wa borithi Douglas Kanja anyitireirie ati mihango ya gwethana na afitha uyu no irathie na mbere. Tuko na officer yetu ule bado ako missing na bado tunazidi kutafuta na tumpata na tukimpata tutawajulisha pia. Riboti yo yothe ingioneka kaneria monete iyo matarenda kunjirari ni njitereire manjire uria kuri menye mwana wakwa eha na mwana wakwa ikaire atia na mwana wakwa nikito ni ndamaneire muthigari mundu mugima
na mundu urarwirira bururi wake na ndingiamugiririe tondu anjirire uguo niguo arenda. Kabirũ wa ukuru wa miaka 34, afitha wa ruhonge rwa kuhura muriungo mihaka-ini, akoretwo ruhonge-ini rwa borithi kuma mwaka-ini wa 2016 na ni gatagati ka maabitha aria thirikari itumite guteithia gucokia thayu bururi-ini wa Haiti. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Na tugithi na mbere ni ati minista mweru wa ugima wa mwiri Aden Duale ni ehitite gutigirira ministry yo ni yagacira thengia mihingere ikoretwo ikigumira rungu rwa wathani rwa President William Ruto. Mihingere tumite a minister eri anahau kabere kweherio gitiro-ini kiu. Duale augite wira wake wa mbere ni gutigira mubango wa urigiti wa SHA ni uraruta wira na gutungata muingi hatari gukorwo na ungumania. Nyambura wa Mwiruri ni gutuhaririirie uhoro uyu. Aden Duale ni onanitie gukorwo cemba gituro-ini kieru kiria athukiirwo ni president ta minister wa ugima wa mwiri, akiuga ni ehariirie kurutithania wira na anyiti itemi ruhonge-ini ruu na oho kuhurana na ungumania uria ukoretwo ugumiire nyumba ya afya. I'm going there to make sure that there will be no corruption in Afya House. There will be no cartels. Aritie miario ino muthigiti-ini wa Adams guku Nairobi hindi ya mambura ma gukungwira mweri mutheru wa Ramadhan. The prosperity of any nation lies in the health of its citizens. So I want to commit myself that all the challenges, from the doctors' strike to the challenges we had in SHA and SHE, to all the challenges that faces the health care, access and quality health care of our citizens, that will be my key priority. Miario yake yukite thutha wa kiama kia madagitari gia KMPDU guikia mateta mao makiuria Duale uria ukoretwo uteti-ini kwa makiria ma miaka 20 ndagakungie uteti ministry-ini ino. I saw the new minister has been brought into office. She is a politician. I just want to warn her that she should not politicize our issues, that she should not come in the same breath that we had with the former minister, who was in a way bastardizing our collective bargaining agreements and looking down upon the profession with disdain and disrespect. And if it happens that way, we will not stop to chant and sing on the street and to dramatize for her to go away. Duale araikirio ministry-ini ino thutha wa kurutwo ministry-ini ya mititu kiumia kihituku, President Ruto akimucenjania na Deborah Barasa uria urari minister wa ugima wa mwiri. Ngiribotera Inooro TV, ni njitagwo Nyambura wa Mwiruri. Ni ngatho Nyambura wa Mwiruri na riboti yo ni tukwamba kuhumuka nayo indi ni tugucoka tucokererie na mohoro mangi na koguo ndugathi kuraya. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yuikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Pragia kamomo gakwa nwe nie ne ngwendete abuine njwe ne onyendete ta kiuguo ngwendete ta itura ria Kithioko rira ri barabara-ini ya Thika Garissa Highway kuria Fahari Homes mendagia buroti cithimitwo wega to raihu waku kundu kwina thitima ciakanaga to theru atumaitho twaku na kwina barabara nyoroku ta ngothi atumoko twaku kamomo tiri waku ni munoru ta tumakai twaku umeraga nginya njugu na no ciringi 160 na warikia kuriha Fahari Homes magakunengira title deed yaku Ngai abuhi na mucio ni wendo wa magegania na ngikorwo ni mane unyendete uguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ngimona atia 0704 000 111 kana ucere wabici-ini yao haria Naivas ya Kamakis third floor room number T7. As we conclude the fasting of 30 days of the holy month of Ramadan, it's a time again to celebrate, because God has given us an opportunity
to serve him during this period. Then again, we are given as a reward by God that is a time now to celebrate. That is called Eid al-Fitr. During this time again, we have to celebrate with our families. Celebration has to be seen not only to those who are well off, but also to those who are also unfortunate. Let us embrace again to each other. Let us again reconnect with each other. We celebrate with what God has made for us lawful. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy winner vegetable oil 5 liters at 1,199 shillings. Fay toilet roll white 10 pack at 349 shillings. Fay toilet roll pink 10 pack at 349 shillings. Bond 10 kg washing machine at 53,799 shillings. And LG fridge at 139,499 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Samaru okoro wena fata wa guteithia family yaku itikira wira ucio nigetho mateithiririe kuri haroni rwao. Kavia. Arimi mamba go select iria njega either agathura iria nene muno kana agathura iria tararo yo ni tutambi uthenguo jienie ukuona ringi na mwari wakwa ndirete na thina njira ya mundu umwe ithiagira gutuka Rusheji ikinya igura soda yaku kenerere makiria ni idare kumanya maundu maingi yana ushaba makiria na uremerere kioneki giaku tondu we ni wagirire kuigira iroto ciaku. Pepsi, thirsty for more. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atongoria thirikari-inĩ nĩ mathiĩte na mbere na kũria mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ ndũkaiyo mayo wage kũgunĩka na icera rĩa President William Ruto rĩrĩa rĩranjia wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa akĩaria kanitha-inĩ wa AIPCA Karure Gatũndũ ya Rũgongo augĩte President nĩ arĩkĩtie kuona ciringi bilioni 140 cia kũrĩkia tabarĩra ciothe cia barabara iria cikwamĩte. Gavana wa Meru akiuga nĩ meharĩrĩirie kũnyita President ũgeni. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. President William Ruto ndabatiĩ nĩ kũhoya mũndũ rũtha gĩũka gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa nĩwe warĩtio akiuga atĩ icera rĩa President nĩ rĩa tabarĩra cia ũthii wa na mbere no ti rĩa gĩũteti. Rĩu o ũrĩa President ararĩ Western arathiĩ Mombatha Coast arathiĩ North Eastern nĩ erega Nyanza ona gũkũ Mount Kenya nĩ egũka na ndegũka akĩhoyaga mũndũ rũtha tondũ nĩwe President wa Kenya na Mount Kenya nĩ part ya Kenya. Kana tiguo? Akiaria arĩ kanitha-inĩ wa AIPCA Karure Gatũndũ ya Rũgongo augĩte atĩ thirikari rĩu ĩrĩ na ciringi bilioni 140 cia kũrĩkia tabarĩra ciothe cia bara iria cirarũgamĩte. President nĩ aronire commitment ya bilioni 140 itarĩ cia wĩra ũngĩ tiga tu gwaka mabarabara. Koguo neno yanyu gũthiĩ nginya Magumu nĩ kũrĩkĩrĩra ya Gatũkũyũ gũthiĩ Matara onayo nĩ njũĩ ndĩrĩkĩrĩire onayo no ĩkũrĩkĩrĩra na ndarĩho ĩkĩanjĩrĩrio 2018-2017 o thirikari ĩrĩa ĩngĩ na ĩgĩcoka ĩkĩrũgama na commitment ĩrĩa twĩnayo nĩ atĩ bara ciothe iria irarũgamĩte nĩ tũgũcirĩkia ciakwo ciothe ithire. Nĩ tũkwenda ũkinyĩrie President witũ ndũmĩrĩri atĩ ithuĩ Gatũndũ North na Central nĩ tũmwetereire na oke atekũmakio nĩ mũndũ gũtirĩ President wa Central ewika kana twĩna President witũ. President nĩ ũrĩkũ? William Ruto githĩ tiguo? Ona mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya ũgima mwega wa mwĩrĩ Mary Muthoni akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa ACK Holy Trinity kaunti-inĩ ya Embu nĩ orĩtie aikari a Embu makeyumĩria na njĩra nene kwamũkĩra mũtongoria wa bũrũri akiuga atĩ icera rĩake nĩ rĩgũkinyũkia kaunti ya Embu hanene kĩũthii wa na mbere. Hata Biblia inasema yule amebarikiwa amebarikiwa. We allow him to come to Embu County to complete the projects that he had already initiated and the projects that he already promised the people. That is the only thing we will ask. Gavana mwerũ wa Meru onake akiuga nĩ meharĩrĩirie kwamũkĩra mũtongoria wa bũrũri thĩinĩ wa kaunti ĩyo thengia ya ũregani ũrĩa ũkoretwo kuo. Kuna project kubwa akikuja Meru kutuletea zile ambazo title deeds anatuletea area ya Tigania, project ya over 18 billion
ya project inaitwa Widlab itaanguka hapa Meru area ya Tigania. Nende baraba kuibwa ya kanjara ciao ikuritoa twauga nitukaribishe munene wetu kote kwenda bilioni 18 cia Meru cia wikira stima nikenda tutikethaira twina mundu gira twithirite twina juo tuongela grid yetu ya power. Uthiete na mbere na kurio ukamukira mutongoria wa bururi na gitio amucera ria kikirima-ini tiria gyoteti no idini ria kurehe tabarira cia uthii wa na mbere. Ngiribotera Inoro TV kuma Gatondo ya Rugongo kaunti ya Kiambu ni njitagwo Weru wa Mwangi. Nĩ ngatho Weru wa Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rĩrĩ icera rĩa President William Ruto gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri rĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mũthenya wa kerĩ. Gĩkundi kĩa atongoria matiganĩte kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ kiugĩte icera rĩrĩ ya gũkorwo rĩtarĩ na ũguni o wothe angĩkorwo president ndegwathana tabarĩra iria ciakwamĩte cithiĩ na mbere na gũtwarithio. Aingĩ ao nĩmekĩrĩire nganja icera rĩrĩ makiuga rĩa gũkorwo tiria ũthii wa na mbere ĩndĩ nĩ igĩrĩire rĩa kuha mũingĩ wa kĩrĩma rĩngĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi arĩ na riboti makĩria. Icera rĩrĩ rĩa president rĩtanyĩtwo kũhũthĩka gũthũrima ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte cia ũkũria na ũthii wa na mbere o ũndũ ũmwe na kũrugũria ingĩ ona gũtuĩka kũringana na gĩkundi kĩa atongoria amwe kuma gĩcigo gĩkĩ marenda arongorerie ũkinyanĩria wacio. Decisions that you are going to make in the fear of the Lord are going to change your life. They are going to change your family. They are going to change the way things are in this country. And they are going to change. President William Ruto, gĩgativa karibu muno Laikipia. No gĩũkaga ũkadive woire ũkĩĩta nayo. Noyo nayo Wanjikũ arangĩirwo nĩyo. Barabara ya Nanyuki gũthiĩ Rũmuruti-inĩ ũtwĩrĩire rĩ deputy president mĩaka 10 na rĩu rĩ president mĩaka 2.5. Nĩngwenda gũkwĩra ũgĩũka Nanyuki na ũgĩthiĩ Rũmuruti ũke ũtũkuĩire mbeca cia barabara. Na angĩkorwo mitambo ya IFMIS ndaruta wĩra ũkana mbeca na ngonia ithuĩ tũtirĩ na thĩna nĩtũkũmenyerera mbeca barabara ya gũthiĩ headquarter itũ ya Laikipia yakwo. Akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa Anglican wa Pro Cathedral Nyahururu, mũteti Kĩtũ wa Rũgũrũ kuma kaunti ya Laikipia augĩte kũrĩ na tabarĩra nyingĩ cirũgamĩte na ingĩ ikaga gũkinyanĩrio ona thutha wa ciĩranĩro ũndũ ũrĩa mũingĩ ũtigĩtwo ona matanya. Na wabunge aya itu agũkũ Laikipia maumaga William Ruto thutha tutirenda muke ngari igũrũ muke gũtwĩra ũrĩa mũgeka turenda muke mũkuĩte budget na turenda contractor atigwo gũkũ mĩtugo ya kwenagia raia atĩ barabara nĩ irakwo ta barabara ĩkoragwo kũrĩa Matanya gũikũrũka harĩa Mĩrera gũikũrũka Matanya. Na icera rĩrĩ rĩgĩtanywo kwambĩrĩria kuma mũthenya wa kerĩ atongoria athure na arĩa matarĩ athure kuma kaunti ya Kirinyaga no mathiĩte na mbere na kũruta mawoni ngũrani megiĩ thabarĩ ĩno. Makĩaria marĩ mwena wa Mwea, Senator Kamau Mũrango, mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia Jerry Maina magĩtigwo na ciũria nyingĩ cia kana icera rĩrĩ no rĩgũciara matunda makiuga tabarĩra imwe iria cianjĩtio tene nĩ ciarũgamire. Koguo ithuĩ mathure nĩtwagĩrĩirwo nĩ kwaragia rĩrĩa kwona mathĩna tondũ kwa bandu bakinyaga gũkira rĩrĩa kwona thĩna gwakorwo nĩ gũkunyanĩra mũingĩ. Na nĩkĩo Mũrango nĩaragia kwona thĩna wa barabara ngera ngavana athondeke barabara na ĩkĩre thibitarĩ ndawa. Twemenyerere na mũtũhũre ta atongoria. Ũtongoria nĩ mũritũ na wĩ maũndũ maingĩ. Na nĩ njũĩ nĩ mũiguĩte mĩario ĩyo ĩrario mĩingĩ na ndigũtinda ngĩtemithia hau no njuge atĩrĩrĩ nĩ tũĩ marenda gũka gũtũnyũrũria. No Ngai ũrĩa ũrĩ matu-inĩ mũthenya witũ no ũrĩkinya. Mũgĩte aikari a gĩtarũ gĩa gatagatĩ matigwĩtĩkĩra gũkuo na itherũ na maũndũ ma thirikari matarĩ mahinga ta waki wa barabara cia Mwea makiuga atĩ icera rĩrĩ rĩtikũgarũra mũrũgamo wao wa aikari a gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Na tũgĩthiĩ riboti-inĩ ya kĩha nĩ atĩ bamĩrĩ ĩmwe itũra rĩa Wanyoro B gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ kĩracaka ikuũ cia David Mwangi na Paul Mwangi na rĩ nĩ ciana cia Dorcas Nduta Mwangi arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Soi Sambu Gilgil barabara-inĩ ya Nakuru gũthiĩ Nairobi. Mũtino-inĩ ũcio ũrakuruhanirie ngari ithatũ, ngari igĩrĩ cirĩ cia andũ kĩũmbe cigĩthiĩ Naikuru na rori ĩrĩa ĩrathiaga Nairobi. Riboti ya
borithi yonanitie dereva wa rori arageragia kuhituka ngari igire ria racamanirie kiongo gwa kiongo na ngari ya mundu kiumbe ira irakuite aya eri. David Waroi Mwangi amekuwa ndiye mkubwa wetu, na katika familia amekuwa akisimama kama baba, na amekuwa akitushikilia kama familia. Amekuwa kama yeye ndiye amekuwa pila kwetu, na tunahisi tumeondokewa na pila ya maana katika familia, na tunakosa la kusema kama familia, lakini tunajitia nguvu sababu tunajua ya kwamba yote hufanyika kwa wema kwa wale ambao wanaomjua Mungu. Na rivoti yo ni tukoba kuhumuka nayo ili nitugucoka tucokererie rugathikura. Jumuisha na Shabiki Jet X and nyakua a share of 2 million in cash. My name is Hope Ligami na nimetoka Ruaraka. What I do for a living is that I'm a business person. Nilijua Shabiki kitambo, that is through a friend, and then sasa kanionyesha how they go about. This is not my first win. Nimekuwa nikiwin tuseme small prizes. The 250,000 chiefly nitatumia kuboost my biz. I'll also continue some stored projects zenye nilikuwa nazo nyumbani. To the ladies, I can also tell them it's not just something that only men can do. It's something for everyone. Jumuisha na Shabiki Jet X, not for persons under the age of 18, authorized and regulated by BCLB 428. Imara Lands Limited, kabuni yetogoreti, hari oheani wa title. Reuma kureheire Prestige Gardens Masinga Matu. Dakika 15 umita tauni ya Matu. Goko ne gated community. Ne koirige, kwina maina dhitima. Neighbors mekuo, na kurigisha iliyo ne dhoko. Mashukuru na dhivitari. 50 by 100 cash offer ne kuma 199,000. Jumamothi mweri idhano April. We mwetere mega open day. Horadhimo 0717-444-333. Kanam 0729-333-331. Imara Lands, shamba kwa wote, title kwa wote. Niĩ njĩtagwo Eric Mwangigie na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Maridadi Motors. Ndĩna gĩkeno kĩnene mũno ngĩmũmenyithia atĩ mwaka ũyũ nĩ twanjĩrĩirie biacara njerũ ya kwendia o hamwe na gũkombanĩra kibikibi cia thitima o hamwe na tuktuk, na rĩu nĩ gũkũgĩa na mweke mwerũ wa kũigithia biacara-inĩ ĩno. Wĩ ũritaĩte kana wewe diaspora ona ikundi iria ciĩna kagĩna cicokanĩrĩirie ũkaimũigithie na ithuĩ, na nĩ mũrĩonaga maciaro ma 15% nginyagia 18% kuringana na mbeca iria ũkũiga na ihinda rĩrĩa ũkũiga. Ukautucerere haha Kiambu Road, Ridgeways, opposite the Total Petrol Station. Kana utuhurire thimo 0709 888 222. Ukawigithie na Maridadi Investment Cooperative na ni ugukena. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa utongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi nĩ araririkania ahũri biacara othe a kaunti ya Kiambu atĩ marĩhi mao ma single business permit ma mwaka ũyũ no ũrĩhe kũgerera bengi ya kaunti ona kana kũgerera M-Pesa paybill number 416-2022 ũkĩhũthĩra invoice number yaku ta account number. Mbeca icio nĩ ikũhũthĩka gũtwarithia na mbere waki wa tabarĩra ngũrani ta cukuru 247 cia ICD, makĩria ma thibitarĩ 30 cia level 3 na level 4, mabarabara, mbegũ cia kũhanda na tabarĩra ingĩ nyingĩ. Governor Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Ndĩgũkũ nĩ ũndũ wa child yani kũherithia mwana kũndũ ndandĩkĩtwo wĩra wa nyũmba zima mani. Nĩ na rĩciria rĩu atĩ mwana tocio no amonyoke tondũ ona kũrĩa kũngĩ ndutĩte wĩra ndirĩ ndona gĩko ta kĩu. With the WRC Safari Rally 2025, Revisha and feel the roar.
Samirone mwago teguo kuga wadado kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua urajigiria kigenyo gitari giakwa niki no way kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura ndothio kiria gaka ati ararorera rungu okuo kinyagia mathekania magwikira ngoro rugari yojoi we mazi ukoe muheju uyu na ndieri itakionekaga ndukahitũkwo nĩ magegania ma Central Cinema o muthenya wa Jumatatu nginya wa Kana thĩinĩ wa Inoro TV. Na tukigira thĩinĩ wa iharo citũ nĩ atĩ team ya bũrũri ya rume ya muthako wa gonyani Shujaa ĩrĩkirie mbĩtĩka cia muthako ũyũ cia rigi ya thĩ ĩrĩ Hong Kong ĩrĩ namba 10 thutha wa kũhota South Africa harĩ ngucanio ya gwetha mweke wa namba 9. Shujaa ĩhotirwo na pointi 17 gwa 12 harĩ ngucanio ĩrĩa ĩthakirwo kĩroko kĩa ũmũthĩ na yaumania na kũiganĩra na kũrĩkia namba 10, ũndũ ũrĩa ũraiga hatĩka-inĩ mwĩhoko wa timu ĩno gũtigĩrĩra rigi ĩno nĩ yathi kĩmera gĩkĩ nginyagia mũthia. However, do get the ball away to Garcia. Nelson Epe round the corner, chips it forward. The flyer from Toulouse trying to finish this one. That's a foot race between him and the Dongo of Congo, but it'll work out for France. Mateo Garcia. The way he's able to control the ball, he gets back, he challenges the ball, just setting up, and Garcia will come on and give France a chance to go to the Cup quarterfinals here in Hong Kong. Oh, what a finish from the team in blue. Their first win, it was must win. Alele Bleu. Na tugithii na mbere ni ati bao cia Marcus Rashford na game ya Jacob Ramsey ni citeire Aston Villa kuingira semi-finals na gikombe kia FA thutha wa gukorwo makihota Preston North na End na bao 3 kwa gifugu. Ngucanio ĩno ya gĩkĩro gĩa quarter finals ĩthakirwo kĩharo-inĩ gĩa Preston nikio Pidale Stadium kuria bao cia Rashford